Theophilus TV, Murata wa Ngai. Keguoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩra rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri waliange na omara dhimo. Hallelujah. Hadoine ha kigogona gya Theophilus Church Jathaine. Demutungatĩri wa Theophilus Church Jathaine. Ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Maria magakorwo mema kuhoera arwaru guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene ukai tuone uria Ngai witu ekaga magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka Ngomongo kana Jathaine Jathaine Church itora ria Ngomongo umete miena ya rugongo ona miena ya kianda uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi uge uigirwo itora ria Ngomongo waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanithaine wa Theophilus Church Jathaine. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motugi. Wakana cia thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkaruka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩamu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo wendaga mutuike ate ni hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nanie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarugama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6,
na nituramukaribisha inyuothe eroreri aito a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituramukaribisha inyuothe mugoka wewe hau uratwirorera we TV ni icio citu cieri. Niturakwihoya ungikorwo wina murwaru kuu mucii ona kana wewe murwaru, turagukaribisha ugoka mahoya-ini maya ni tondu hinya wa Ngai ni ukoneka, na Ngai uria twitikitie ni Ngai uhonanagia na Ngai wohoraga. Uguo twakwihoya ugoka uke na murwaru waku, na waremwo ni guka witikie ati Ngai ni ekaga maundu manene. We munyiti ogeni ukihariria guka, karibuni sana. Ngai witu amurathime mugiuka. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege, na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Njatha-ini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10, kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Washege, na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tuhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda na mathaa. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thambia ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ũririkane ndĩ mũndũ ũtagũkenagia na mũndũ ũtekagwo maũndũ mega moiki. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia we mũrĩithi mwega. Na ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ndamathia yoete ithenya, na ĩkenda gũthũkia na kũhukia wĩra waku Ngai. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe hinya na ũhoti wa kwaria kiugo gĩaku na kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru ona maathani maku ndihingagia mothe, no nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tu ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ thayũ witũ, na nĩgetha mwĩhoko witũ wothe ũkoragwo ũkiuma harĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Nĩwe hinya witũ, nĩwe umithio witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũnjiguĩrĩre tha, na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
nigetha tunyitanire ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nigetha Ngai kĩgongona kĩama wĩra ũrĩa tũkũruta ũkũgocithie na ũgũteithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana makiumagara na makĩhũndũka na marĩ mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao, ũtuĩke wa kũmaririkana ona kũmahotanĩra, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao, cianake ona cia airĩtu. Jehova, maũndũ-inĩ mao mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra maririkane nigetha ũmatoranĩrie, mahumbe riri wa matu-inĩ ona wega wa matu-inĩ. Herete mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ Musa wathaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, nawe ũgatuĩka wa kũigua na gũthikĩrĩria. Ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Ndũkae kũirio ngoro nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi mwega. Ndakũririkania rũcinĩ rũrũ atĩ twĩ wĩra wa moko maku, ndũgathinĩkanie wĩra wa moko maku Ngai kĩgongona kĩama, ndũkae kũũharagania nĩ tondũ wa kũrakara. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai witũ, twarana hamwe na ithuĩ mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ, na nigetha Ngai kĩgongona kĩama tũtongorie tũrĩithie na tũmenyerere. Ũrutani waku Jehova nĩguo twetereire, nĩguo twĩharagĩrĩria kũigua na gũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani, ambanĩrĩria na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya na arĩa kwa warĩ mũthenya, Jehova akorwo ũrĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke tũtũngwo nĩ wega waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ twaiga wĩ Ngai, maũndũ mothe mega nĩ megũka moko-inĩ maitũ. Twĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani mũthenya wa ũmũthĩ, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tũkeoha matharaita ma matu-inĩ, na tũkeoha kiugo gĩaku, na tũkeoha gako ka ũthingu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩarĩrie yao ona muonere wao wa maũndũ. Ndahitha iroto ciao na cioneki moko-inĩ maku, itikae kũiywo nĩ ũrĩa mũũru. Jesu, thamakĩra mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekumagara na arĩa maroimagara na arĩa marahũndũka, othe me guoko-inĩ gwaku. Thabarĩ igũthio cia kũraihu na cia gũkuhĩ, tweiga harĩwe mũrĩithi mwega, nigetha tũtongorie tũrĩithie tu no tũmenyerere. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki, ndetia araika gũtwarana hamwe na ithuĩ, matũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa njĩra-inĩ, matũtigithũkanie na mĩbango yothe ũrĩa mũũru. Ngai wĩ thamakaga thamaka, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndeiga harĩwe rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩama, ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka, na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai,
ndahoya umenyereri waku mũrĩithi mwega niĩ hamwe na nyũmba yakwa ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we Jehova tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete ngo nĩ nginyu ihinda nĩ ikinyu kiugo gĩaku kĩgariũranĩrwo na kĩo na tondũ wĩ Ngai ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete ndagũthaitha ũtũhe security njega ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ na tũtikũũtua wabiche keso nĩ wĩra waku na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũrũĩrĩre Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha wĩra waku ũrũgame nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku tũhotithie Mwathani tũhotithie mwene thayũ tũhotithie we mwene riri tũhotithie we mwene ũhoti we Ngai kĩgongona kĩa ma hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo no nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia arĩa maragariũrana no ciana cia atumia na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira no ige Jesũ nĩ Mwathani Ngai tũririkane ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta
aria tuli nao mwena-ini wa Theophilus TV, aria tuli nao mwena-ini wa Theophilus Church, ona aria tuli nao mwena-ini wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Niwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie. Niwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage
guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyaria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire o harĩa ũrĩ ũigue wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue wĩna hinya wa Ngai na ũigue wĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ Jesũ nĩ Mwathani niĩ nĩ ndarahũrwo nĩ hinya wa Ngai na ndarahũrwo na gĩkeno kĩa Ngai na thayũ wa Ngai witũ nĩ njũĩ ona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tũigue mũgambo wa Ngai witũ. Ngai mwega na mũtugi Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na nĩ ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene
na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Theria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie na nĩwe ngũtũũra ndĩnyihĩirie, na nĩwe ngũtũũra ngocete maũndũ-inĩ mothe. Nĩwe ngũtũũra ndĩnyihĩirie Ngai. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra Ngai ng'eni. Ndirĩ hĩndĩ ngahoya Ngai cia kũngĩ. Ndirĩ hĩndĩ ngagĩra mĩaki ya kũngĩ ndĩmĩakie kĩgongona-inĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, teithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu matũũre wega-inĩ waku, matũũre kiugo-inĩ gĩaku. Jehova mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe ma ikuũ, maroho mothe marahũkaga kuma kaburi-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro namo. Maroho mothe marahũkaga kũnyariira na kũhunjia wĩra wa Ngai, tũtirĩ ngwatanĩro namo. Magongona mothe marutagĩrwo tũburi-inĩ, magongona mothe marutagĩrwo wabici-inĩ, magongona mothe marutagĩrwo nyũmba-inĩ cia andũ, tũtirĩ ngwatanĩro namo. Matarĩ maku Ngai na matakũgocithagia, tũtirĩ ngwatanĩro namo. Nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndambararia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ andũ aku, na nĩwe makuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩtĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene hinya. Nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti. Ngai nĩ wega maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ wega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia ti itherũ na ndũgarũrũkaga. Nĩndakwambararia mũno we mũrathimani, we mũheani ũtugi mũingĩ, we ũhonanagia. Nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana iria tũkoretwo tũkĩhoera. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mwana ũrĩa tũraiguire maĩ-inĩ mathira nda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũngĩnderwo operation nĩ yatuĩka successful na nĩ gokĩrĩte kana gaka irĩtu. Ngai ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa aciari arĩa twahoya nao kĩroko gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ kũhonania, we wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ andũ aya kũnjĩhokera. Ngai kĩgongona kĩa ma na kũnengera prayer request kĩgongona-inĩ, ti kawaida. Ngakwĩnyihĩria mũno Mwathani ũyũ, na ngakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ,
ngaguthaitha witikire mekwo o ta uria mundu erirĩirie. Ritwa ria Jesu rirotugira muno, ritwa ria Mũrũ wa Ngai rironeneha muno. We uikaire guoko-ini kurio kwa Ngai, we ukuite mathina maitu mothe na moritu maitu mothe, we utugitirite ugatutithukania na mahoya moru, ugatutithukania na magongona moru, ugatutithukania na mbara nyingi. Ritwa riaku rirogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kaba yaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Magongona nĩ maingĩ marutĩtwo merekeirio na kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ aku, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũhonokanagia. We Ngai kĩgongona kĩa motharaga andũ aku, nĩ thengio nĩ gũtũthara, nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa ũrwambarara muno, we wi Ngai utacenjagia no tagarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria muno rũcinĩ rũrũ, ndakwambararia muno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩa ma, we Jesu igongona itheru, nĩ ndakwĩnyihĩria muno Mũrungu ũrĩ thayũ. We Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha muno. Twi hariwe mũrĩithi ũrĩ tha, twi hariwe mũrĩithi ũrĩ hinya, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe Ngai na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩria rĩothe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesu, nĩ ũkũri warĩa angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. wakana cia ndatha 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai.
cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. ũthikue wa airĩtu no theru amwe roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio we wendaga utambũrwo kana Ngai atambũrwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we gutuike ati we niwe hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutambũrwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgie karĩko. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngurehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na riu Theophilus TV nĩ tucokereirie na mũrurumo mweru. Riu no uhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ukorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgie karĩko. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Mũrata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Hallelujah. Andũ a Ngai mwĩna thayũ wa Mwathani. Andũ a Mwathani mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ndakena mũno nĩ Mwathani na ngakenio mũno nĩ Jesũ witũ nĩ tondũ wa ũtugi wake.
nĩ twahoya na andũ maigana ũna, na nĩ wega nĩ tondũ kana kamwe nĩ nderwo operation nĩ thiĩte wega, na Ngai witũ aririkana kairĩtu kau gegwĩtwo Gertrude, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nyina wa Gertrude menyerere wĩyũmĩrĩrie, na tondũ nĩ mũkĩte njetha-inĩ na mũgatungata Ngai ũrĩa ndĩmwathĩte, tiga kũmaka. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, na Ngai ndekũreka tũrute wĩra wa matũhũhũ. We nĩwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na nĩwe matharaita makwa, na nĩwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu nĩ mataũkĩtwo mũno mũno nĩ mũgambo ũyũ wa Jeremia 51. Na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, niĩ ndĩrenda gũgũthomera reference yo ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩgetha rĩrĩ twehere handũ haha, na hatitũkundereire ona hanini, hatitũnyiheire, nĩ gũtwaramĩra hatwaramĩire mũno, na hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana. Ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere, na nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo nĩ Jeremia 51 verse 20, na nĩ ũgũthiĩ ũmĩtaũkĩtwo na njĩra nditũ mũno, na nĩ tũgũthiĩ ũmenyete we wĩ mwena ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thani thimũ ciakwa itirarehe kĩrĩa ndiramenya kana nĩ ũthogothani ũrĩa ũthogothanagia ikani nĩ ngũrire kana nĩ thimũ. So ngakena nĩ kũmenya ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte, na hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte. Ndikwenda kũdoubt ũrĩa ndĩraigua ngĩtĩkia, na ndikwenda kũgĩa na nganja ũndũ ũrĩa ndĩ naguo igũrũ rĩaku we. Ngĩtĩkia nĩ ũnyitĩte na nĩ ũtaũkĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 51 nĩ tũthomete wega mũno mũno, na ngũgũcokera kuma 20 nginya 24 nĩgetha tũhinge chapter ĩyo, tũingĩre verse 25, na tũtanaingĩra hau rĩ nĩkĩeka nĩ twakĩrora nĩrate nĩkĩ netiwaki ĩno nayo nĩkĩrangia ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩa Isaia 13, Isaia chapter number 13 verse 2 na verse 3. No tareke twambĩrĩrie verse 1. Isaiah chapter number 13 nĩ tũrathomete Isaia 10, na no tũthomete Isaia 12, no tareke tũthome thĩinĩ wa Isaia 13 nĩgetha ũigue kana nĩ waririka nĩ ũhoro ũcio kuma verse 1. Hihi we nginya raini iria Ngai witũ egũtũteithia nginya harĩa ũkũigua nawe nĩ waiganĩra.
na ndimwire nĩ mũrutĩte wĩra tondũ ona kwarahũka ũguo mwarahũkĩte mũigue kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ hinya wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 13 arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndĩ nakĩo gĩa Gĩkũyũ nĩ 8:27 kana kĩu kĩngĩ kĩnyinyanyi, namba cia gũtara nĩ 8:27. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babuloni ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire nĩguo ũyũ. Isaia arĩ ndungata ya Ngai na arĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babuloni ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire nĩguo ũyũ. Tathikĩrĩria ũhoro ũyũ Isaia onire atĩrĩrĩ, handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ, anĩrĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene, mũkĩmahenagĩria na moko, mũkĩmahenagĩria na moko. Kiugo gĩkĩ kũhenanĩria na moko ũngĩkĩona hahangĩ, ũngĩkĩona rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Jesu Kristo aingĩrire gatarũ-inĩ ga Simeon Peter makĩambĩrĩria kũmwĩra tũraithie ũtukũ mũgima tũtigwatĩtie kĩndũ na rĩu ithuĩ gũkũ na heho nĩ gũtũnina ĩratũnina ng'ano iria tũkoragwo nacio. No Jesu aramera atĩrĩrĩ, ingĩriai rũgara rwanyu rwa ndigi, ingĩriai gatarũ kanyu na mũikie rũgara rwanyu rwa ndigi harĩa iria gatagatĩ. Thamaki rĩrĩa ciaingĩhire, maandĩko moigaga nginya ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka ikĩgathũka nĩ ũrĩa ciakuĩte. Na ngara ici ciao cia ndigi mekĩra thamaki gatarũ-inĩ gakĩenda kũhorokera, makĩheneria atũmwo arĩa angĩ marĩ nao iria-inĩ, makĩmahenaheneria. Bwana asifiwe sana. Na mahenaheneria magĩũka, onao makĩgĩa na kĩrathimo gĩa thamaki. Taingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Sekaria onire kĩgongona-inĩ. Rĩrĩa oimire atekwaria rĩ, atunyĩtwo rwario rĩ, kana atunyĩtwo mĩario rĩ, nĩ kũhenaheneria, nĩ kwambĩrĩria kuonia andũ na science. Ũguo Isaia nĩ arĩ na maũndũ maritũ mũno arĩtie monekanĩte thĩinĩ wa New Testament. Ngai witũ arotũteithia. Na rĩu naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ gũkũhenaheneria ngũkũhenaheneria ĩ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani ĩ, na ndũgateng'ere na ndũgathiĩ kahora. Mũkĩmahenagĩria na moko nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta. Tathikĩrĩria verse 3. Na haha thikĩrĩrie mũno tondũ nĩho hakwĩgie mũno na nĩho hanjĩgie mũno. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩrĩte kwamũrwo ũtuĩke ithano rĩa wĩra wa Jehova. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũthurwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtuĩke ithano rĩa wĩra wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Haha ũnyite mũno no kururĩre. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Na ngenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũretĩkia nĩ wamũrĩtwo nĩ Jehova Ngai?
nĩ ũretĩkia nĩ wamũrĩtwo nĩ Jehova Ngai. Nĩ ndĩ na ruo ngĩkũria kĩũria gĩkĩ, nĩ ndĩ na thĩna ngĩkũria kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra na nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua na gwathĩka, tondũ ũyũ nĩ cira tũreigĩrĩra. Maya nĩ matua tũrabatara gũtua. Ĩno nĩ mbara ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wayo ũtarakoragwo nayo. Rĩrĩ nĩ ikinya ũrakinyũkia ũtarakinyũkĩtie. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩ gũkoraga ũrĩ ũrĩrĩ. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩ gũkoraga ũrĩ wabici. Nĩ ndũmĩrĩri ũrĩrehagĩrwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthaithanĩrĩra andũ a Ngai tondũ wĩ mwamũre. Riboti igoka gũtũ gũkũ. Riboti ciaku nĩcio ciĩ magathĩti-inĩ. Ũgeka atĩa? Ndiũĩ ũngĩenda njuge atĩ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũcio. Tondũ nĩ ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na Jehova Jireh nĩ oigĩte nĩwe ekunanga ndũrĩrĩ nawe. Ngai nĩ gwathana egwathana igũrũ rĩaku. Rĩu tiga gũthaitha. Ta reke ngwĩre ũndũ, nĩ Ngai ndarĩ athaitha. Ũngorwo he mwana ũtathaithagwo nĩ ithe nĩ niĩ. Niĩ ndirĩ mwana wa rũtũnio ũhonokio-inĩ. Ndiagaga kũgerera njũĩ-inĩ atĩ tondũ mwana wa mũthamaki. Ngeragĩra njũĩ-inĩ mũkĩonagĩra, ngeragĩra mwaki-inĩ mũkĩonagĩra, ngeragĩra ruo-inĩ mũkĩonagĩra. No ndirĩ nda compromise na ũhoro ũrĩa ndaiguire na ũhoro ũrĩa ndetĩkirie. Mwathani arogocwo. Weri tondũ nĩ watuo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai-rĩ, na nĩ watuo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova-rĩ, na nĩ wanengerwo wĩra wa gũthiĩ kwananga ndũrĩrĩ-rĩ, nĩ kũũraga ũkũũraga-ĩ, nĩ ngero ũkũgera-ĩ, kana nĩ atĩa? Nĩ ndĩthigaria arata akwa na andũ angĩ aingĩ hihi magĩkoragwo na mearmed. No ũcio mearmed niĩ ndikoragwo ndũgũ nao. No nĩ ndĩkĩrĩ thigaria arata akwa hotaga kũũria ciũria. Ngamũria ta rĩu-rĩ, weapon ĩno nengeretwo ya mũcinga-rĩ, ũnengeretwo ya kũriĩra kĩ? Ndiga nĩ ũĩ weapon ĩno ndĩthondekagĩrwo nyamũ cia gĩthaka. Weapon ĩno ndĩthondekagĩrwo ng'ombe iria mũkamaga kana ndegwa iria mũrĩithagia cia nyama. Ĩthondekagĩrwo mũndũ. No Ngai ithuĩ-rĩ ndanatũne mũcinga. Ngai atũnengera ithanwa. Kĩndũ gĩtarĩ kĩoneka nginya police station o gĩothe atĩ nĩ weapon. Bwana asifiwe sana. No kĩonekire kĩ-exhibit atĩ ithanwa rĩrĩ nĩ kũiywo rĩraiyĩtwo, ithanwa rĩrĩ nĩrĩo rĩratemaga mũtĩ kũna, ithanwa rĩrĩ nĩrĩo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũnengeretwo exhibit ya kuonania twĩna hinya wa kumagara gũthiĩ kwananga wĩra wothe wa ndamathia, ariũ na arĩ ithe witũ, mĩrimũ yothe ya caitani, maũru mothe ma ndaimono. Twĩna hinya wa kũmananga. Na ithanwa rĩrĩa twanengerwo, ũmenye nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno harĩ mũcinga, no nĩ kĩndũ kĩritũ mũno ũthamaki-inĩ wa igũrũ, nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndĩ na kĩeha nĩ tondũ wa andũ arĩa meyugithagia na kanua
ndina kieha nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra matuĩrwo matua nĩ andũ arĩa angĩ tondũ we ndũrĩ ngoro yaku ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ mũrũ wa thoguo, ngoro yaku ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ mũrũ wa nyũkwa, ngoro yaku ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ your prayer partner. Ndũrĩ ngoro ya gwĩtuĩra ũndũ, ona ndũrĩ meciria magima na makinyanĩru ma gwĩciria no wĩcirĩirio, we nĩ ũturagwo nĩ gwĩciria. Feso ĩno tũranengerwo ndakwĩra ndĩrĩ yarũgama ithenya-inĩ rĩa Siraha, ona ũngĩrora NYS ya bũrũri witũ wa Kenya, ona rĩrĩa mũthamaki athiĩte pass out yao, o matirĩ mehokerwo ithanwa, matirĩ mehokerwo mũcinga, mehokagĩrwo gĩciko, na nĩkĩo twĩtaga gĩciko kĩnene kana gĩcakũri. Bwana asifiwe sana. Ũrehokerwo feso ya mwanya, feso ĩtekwenda itherũ. Ngai witũ arogũteithia na ndũgatue ũndũ ũyũ ũndũ wa mũtugo wa ma rũcinĩ. Menya nĩ kũgũthũkĩrwo ũragũthũkĩrwo, menya nĩ kũgũtũkĩrwo ũragũtũkĩrwo, ũigue. Bwana asifiwe sana. Nyamũ nyingĩ ciĩtagwo reptiles, kĩndũ ta nyoka, kĩigua na mũnyiginyigi wĩho wĩtagwo lateral lines. Once nĩ ndathomete yaigua movement, lateral lines nĩyo iguaga vibration, ĩkamenya harĩ ũndũ kana harĩ na movement ya gũikia matega kĩharĩria. Mũiguĩre waku wa ũhoro ũyũ ũraũigua atĩa? Muonere waku wa maũndũ rĩ ũrawona atĩa? Mwĩharĩrĩrie waku ũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Githĩ ndũkĩrĩ na ithanwa tarĩ thuki ũguo uge Shetani must go, Saitani must go, uchawi must go, ulevi must go? Tondũ andũ arĩa angĩ rĩ magĩthoithaga na mĩcinga, arĩa angĩ ndakwĩra mathoithaga na iciko, ithuĩ tũgũthoithana ithanwa rĩa wĩra wa Jehova tũtongoretio nĩ Biblia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamera ũrĩa megwĩka. Ĩti-itherũ njamba ciakwa, ĩti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa, nĩndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Nĩmũramenya nĩ ihinda rĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai, nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa wĩĩ wa marakara ma Ngai. Twĩ ihinda-inĩ rĩa marakara ma Ngai. Ngũcokerera inio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamera ũrĩa megwĩka. Ĩti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa, nĩndĩciĩtĩte, nĩũraigua, nĩndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 13 laini ya 3 nĩho tũrĩ. Na gĩkĩ no gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndimenya TikTok yakwa kana no ĩkagĩrwo ũhoro ndiũĩ, waheana wĩra ũtiganaga naguo ũguo. Nĩndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamera ũrĩa megwĩka. Ĩti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa, nĩndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Na tũtirĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ niĩ ndĩrorio kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩikio TikTok-inĩ, arĩa mũhotaga kũrenga mũkanjikĩria ikiai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndĩkĩtie gwatha
andũ arĩa nyamũrĩte nĩ gwathwo twathĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, onawe nĩ gwathwo wathwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokera ithanwa rĩake rĩa kũrũa mbara narĩo, nĩ Ngai ũkwĩhokeire ithanwa rĩake rĩa kũng'aũrania mbarathi ona mũmĩhaici. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Ugai amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Njamba nĩ ciranegĩrwo mathanwa, mathanwa matiranengererwo mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi. Gideon akĩrwo nĩ Ngai, we Gideon njamba ĩno, we Gideon njamba ĩno. Gideon arũthĩrĩrio camba akagwo camba, aririkana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase nĩ wa thĩni mũno, no nĩ ithe wagĩrĩte mĩaki ya kũngĩ agoka kũmĩakia nyũmba-inĩ ya Manase. Na Manase ũmenye nĩ wa kĩrathimo kĩa mũndũ gwĩtwo Jusufu, Jusufu ũmenye nĩ wa kĩrathimo kĩa mũndũ gwĩtwo Jacob, Jacob ũmenye nĩ wa kĩrathimo kĩa mũndũ gwĩtwo Isaac, Isaac ũmenye nĩ wa kĩrathimo kĩa mũndũ gwĩtwo Abraham, nyina wa warĩ Sara. Bwana asifiwe sana. Arĩ cũcũ, arĩ nyina, arĩ maitũ, na agĩtwo maitũ kerĩ. Nĩ rũgano rũthiĩte ũguo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ ahotanire njamba ciake. Ti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa, njamba cia Ngai nĩcio ikenagĩra ũnene wa Ngai, njamba cia Ngai nĩcio ikenagĩra ũtorania wa Ngai, njamba cia Ngai nĩcio ikenagĩra ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithanwa rĩrĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ makwa, niĩ nĩ nyonete Ngai akĩruta wĩra hamwe nani, Ngai akĩruta wĩra hamwe nawe na wĩna ũira. Ithanwa rĩrĩ rĩranengerwo njamba, ithanwa rĩrĩ rĩranengerwo njamba ariũ na arĩ a ithe witũ. No nĩ njamba irĩkũ cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wa Ngai nĩ ndĩciĩtĩte? Ũguo nĩ Ngai ũgwĩtĩte, nĩ Ngai ũnjĩtĩte atĩ nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte, ciĩke maũndũ ma kwarĩria kĩrĩndĩ. Imere Ngai witũ nĩ mũrakaru, ũrĩrai marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ũrĩrai marakara ma ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũrĩrai marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩrai marakara ma ũrĩa mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrai marakara ma Ngai witũ. Umai nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, umai nyũmba-inĩ cia gona aragũri, tigai gwakia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tigai gũtukania kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, tigai gũtukania kĩgongona kĩrĩa mũrĩ thĩinĩ wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
ati nä ndä ciätä te ciäke maå nä å ndå wa å rä a ndakarä te. Njamba cia Ngai nä wä harä irie kå gocithia Ngai å rä a twendete, nä wä harä irie kwä ra andå morä re marakara ma Ngai, nä wä harä irie kwä ra andå moime hoi-inä wa mä hianano, moime waganu-inä, nä wä harä irie kwä ra andå mokä rä rie itä o cia thä tondå nä cia gå thira. Nä wä harä irie kwä ra andå nä kå rä na mwaki wakä tio må nene må no Jehanamu na wakä irio mawaganu, wakä iria hoi mä hianano, wakä irio andå arä a matetä kä tie Ngai. Jesu må rå wa Ngai å rä a wä igå rå må no aroneneha. Ngai witå nä mwä hokeku. Jehova Ngai aroiga nä etä te njamba ciake na nä ithikä rä rie ciigue maå ndå marä a mekwä rwo nä Ngai meke, tondå Ngai witå ti må kenu nä niä, Ngai witå ti må kenu nä we, Ngai witå ti må kenu nä thä ĩno. Bwana asifiwe sana. No ihinda nä ikinyu wa må kä ra ithanwa rä a wä ra wa Ngai nä getha å ng'aå ranie å thamaki å rä a wä kwa nyå kwa må ciä, å thamaki å rä a wä gwa thoguo må ciä, å ng'aå ranie å thamaki wa kä humo gä aku, å ng'aå ranie må thamaki mothe ma nduma. Jehova Ngai arokå ririkana nä gwä two wä tä two nä Ngai, nä gå thurwo thurä two nä Mwathani, nä kwamå rwo wamå rä two nä Ngai å yå, na nä Ngai å tacenjagia na Ngai å tagarå rå kaga. Ngai arokuohora. Ndimenya nä kä gä tå maga må ndå ahote kå ruta kä huti kä rä a kä ritho rä ene, no ndambaga kå ruta kä huti kä rä a kä ritho rä aku, ambaga kå ruta kä huti kä rä a kä ritho rä aku, waachana na maboliti za wenyewe. Ngai witå arogå teithia. We nä we thurä two na nä we wamå rä two, tiga kuga nä ang'ania mamå rä two. Rå cinä rå rå nä rä o rehokerwo ithanwa rä a wä ra wa Ngai, na Ngai nä agå confirm ra na ibuku rä a Isaia 13 mũraini wa 3 atä nä kå rä kia arä kä tie gå gwatha, nä kå rä kia arä kä tie gwatha arä a amå rä te, nä kå rä kia arä kä tie gwatha arä a amå rä te. Mwathani Ngai witå arotå iguä rä rana. Å guo no ndå å rä a Ngai andeithia kugä ra haha kä gongona-inä nä gwathwo njathagwo nä Ngai. Ndathwo thiä ngahunjä ria andå, ngathiä kå hunjä ria andå, ndathwo ngahoere arwaru, ngahoera arwaru, twathwo tå gomithania rwaru ta hä ndä ä yo twä rä two mweri 3 wa gatandatå, tå gomithania arwaru na moke tå hoe. Ngai witå arotå teithia. Nä kå rä andå mahoyaga mandatory prayers itä goko, nä kå rä andå mokaga å guo nä getha mathatie, nä kå rä andå mokaga kwamå kä ra. Andå acio othe nä akuä re må tharaba-inä. Nä kå rä andå mokaga kuona kana kå rä andå kana andå nä mathirire, nä kå rä andå mokaga kuona kana empire nä yagå ire, ti kå u. Bwana asifiwe sana. Ĩno ĩtũragio nĩ Mwathani, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ĩno ĩtũragio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mwene Hinya Wothe. Tiwe presence yaku ndĩrabatarania, presence ĩrĩa ĩrabatarania nĩ ya Ngai, tondũ maandĩko marauga nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Ngai nĩ arĩkĩtie kũnjatha tondũ nĩwe ũnyamũrĩte. Ngai nĩ arĩkĩtie gũgwatha tondũ nĩwe ũkwamũrĩte, na agakwĩhokera kĩndũ kĩhũthũ mũno, akaga gũkwĩhokera gĩciko kĩrĩa kĩhokagĩrwo ayuthi NYS, akaga gũkwĩhokera mũcingo ũrĩa wĩhokagĩrwo hihi Kenya Police na andũ arĩa angĩ makĩrĩ ikundi-inĩ icio cia tirĩrĩri bũrũri, ũkehokerwo kaũndũ kanini mũno
gaithanwa. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana ni uragia na that revelation. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ithanwa twĩhokeirwo nĩ rĩkũng'aũrania mwĩtĩo, nĩ rĩkũng'aũrania mwĩono, rĩkũng'aũrania mwĩtĩo wa mbarathi na arĩa marĩ igũrũ rĩa mbarathi. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ kĩndũ ũkoragwo ũnyitĩrĩire, ndũrĩ ũndũ ũhana, nĩ Ngai ũkũhete ithanwa rĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩwe ũnyitagĩrĩra wĩra wake. Oiga atĩrĩrĩ raini ya mbere, ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babuloni, ũrĩa Isaia mũrũ wa Amosu onire nĩ guoyo. Ũguo ũndũ ũyũ Isaia mũrũ wa Amosu nĩ awonete. Atĩrĩrĩ, handai kĩbebero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ mĩtĩ, anĩrĩrai acio me hakuhĩ na mĩgambo mĩnene, mũkĩmahenagĩria na moko, nĩguo matonye ihingo-inĩ cia arĩa me igweta. Mwathani arogocwo. Aya me igweta makĩrwo ikarai thĩ haha, mũthikĩrĩrie. Inyuĩ arĩa mũkĩrĩ thĩinĩ wa Paris, mũgĩthikĩrĩrie. Inyuĩ arĩa mũkĩrĩ thĩinĩ wa Empire, mũgĩthikĩrĩrie na mũigue na mũnyite. Inyuĩ arĩa mwĩ rungu rwa Hamani, mũthikĩrĩrie. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte, ngamera ũrĩa megwĩka. Bwana asifiwe sana. Ĩti-itherũ njamba icio ciakwa cia andũ arĩa makenagĩra ũnene wakwa nĩ ndĩciĩtĩte ciĩke maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakarĩte. Tathikĩrĩria raini ya kana. Na Ngai witũ akũrathime mũno. Na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na mwena wa YouTube channel. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ na tondũ tũmenanaga, tigwĩtanio, tigũtarania, tũmenyanĩirio ha YouTube-inĩ, tũkamenyanĩra YouTube-inĩ, ithuĩ tũtithakaga, tũkamenanĩra YouTube-inĩ, tũkanyararanĩra YouTube-inĩ, na tũtiũaine. Kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu, tũkamenyanĩra YouTube-inĩ, na tũkendana mũno, tũkamenanĩra YouTube-inĩ, o ithuĩ kĩrĩndĩ ũguo nĩguo gĩtariĩ. Na ti mũndũ njũĩ kĩhumo gĩake wega, ti mũndũ ũĩ kĩhumo gĩakwa wega, ti mũndũ ũrĩ waikara thĩ ũgatarĩria, tondũ arĩa ũngĩikara thĩ ũngĩũtarĩria nĩ kũmaka mangĩ makamũiroba na kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩmũhe rũgano, no ndĩrĩmũhe ndĩ nyiki. Nĩ ciũria ngakorwo ngĩũria, toigona nona, toigona nona, toigona nona. Ngwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambwe ĩrĩaga. Oi, tathikĩrĩria mũigue inegene rĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ irĩma-inĩ igũrũ, o ta harĩ andũ aingĩ mũno ĩ. Iguai inegene rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ iria ithamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Ugai ameni. Nikio ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũtũnganĩire haha YouTube-inĩ wĩ gĩtungati, tũkamenanĩra haha YouTube-inĩ wĩ gĩtungati, na ithuĩ tũtiũragio, tũmenanaga na tũkamenana ta mũthuri na mũtumia. Aba tũgĩtũngana nginya Kenya ndũngĩngeithia, ona nĩ tũgĩtũngana nawe Amerika tũtingĩgeithania. No nĩ Jehova ũtũnganithĩtie andũ arĩa marĩ ake itungati. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria mũigue inegene rĩa kĩrĩndĩ kĩingĩ irĩma-inĩ igũrũ, o ta harĩ andũ aingĩ mũno ĩ, o ta harĩ andũ aingĩ mũno. Iguai inegene rĩa ngũĩ, tarĩ ndũrĩrĩ iria ithamakagĩrwo nĩ athamaki icokanĩrĩire hamwe. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. O haha roho Ngai egũtũnyitithanĩria,
andũ arĩa umiranĩtie ngoro nao itungati ciake. O haha no tũkwendana twĩrane atĩ na ng'ania weri, ng'ania we no ũtungate handũ hana, ng'ania weri no ũrute wĩra mũna, ng'ania weri no wĩke ũndũ mũna, tondũ nĩ Jehova ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Kwĩna ita rĩ mbere, kwĩna mbara ĩ mbere, na nĩkĩo ndakũria atĩrĩ nĩ wĩharĩirie mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, kana no kanua ndũtige kuga ĩ, wakorwo ndũrĩ ũndũ ũĩ kana ndũrĩ ũndũ ũngĩhota ndũtige kuga ĩ. Bwana asifiwe sana. Ici itungati nĩ Jehova ũronganithia, akongania kĩmwe kĩrĩ bũrũri wa Spain gĩgoka gĩkarehwo haha, akongania kĩu kĩngĩ kĩrĩ bũrũri wa Qatar gĩkarehwo haha, na tũkamba tũgathoronjanie tũkamenya ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ũrimũ wocio, ukamenya ũgĩ wocio, ukamenya gĩmĩtuaga special Joe na special Mary na special Karis, ukamenya kau Karis rĩ gakuma Saudia no gagũthekie, ukamenya gaka kamũndũ nako gakuma na gũkũ mĩena na gũkũ ikamba-inĩ no gagũthekie, tondũ tũnganithĩtio nĩ Jehova. Mwathani Ngai witũ ndiũĩ kana nĩ mũranyita andũ a Ngai kana hihi ningĩ ũkwambĩrĩria kũigua maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova ũronganithia itungati ciake, na ciũnganithĩtie kuma kũrĩa Bahrain agakĩrehe haha gĩtungati, agakĩũngania kuma kũrĩa mwena wa America agakĩrehe haha. Jehova akaingĩra akahungura akaingĩra thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Dubai agakĩrehe haha. Ũyũ Ngai agathiũrũrũka akaingĩra kũndũ gwĩtagwo Qatar akarehe gĩtungati gĩake haha, agacoka agathiũrũrũka agathiĩ Israel akarehe gĩtungati gĩake agagĩkĩra haha. Bwana asifiwe sana. Agathiĩ mabũrũri mothe marĩa meriũa na marĩa meheho, tondũ nĩ Ngai akĩũnganithia itungati ciake, cigatũngana na ikambĩrĩria kwĩbanga itungati. Ciambĩrĩria kwĩbanga rĩ, kabara gagoka mũkahurunjwo, haleluya, magatigara andũ arĩa Ngai egwatha na arĩa megwathĩka. Ugai amen. Na ndiũĩ kana twĩ hamwe, na ndiũĩ kana nĩtũranyita, na ndiũĩ kana ningĩ nĩtũrĩirwo, na ndiũĩ ũkuga atĩa, ndiũĩ kana ũkuga ningĩ nĩ ndemano, ũkuga kana nĩ gũtemanirwo kana nĩ kũrĩmanirwo, ndiũĩ ũkuga atĩa. No ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Ta njĩra we ũnganithĩtio ũkanyitithanio na kĩgongona kuma kũ? Ta njĩra bũrũri ũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ gũkũ Membre Theophilus Plaza, studio-inĩ cia Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Niĩ nĩkuo ndĩ na nyũngithanĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai akongithania akonganithia itungati ciake mĩena yothe. We ndiũĩ we ũnganithĩtio wĩkũ, ũkarehwo ha? Ndiũĩ kana nĩ wagĩa na revelation ĩyo. Ndiũĩ we ũnganithĩtio wĩkũ, ũgoka ũkaigwo ha? Nĩ kũrĩ marĩ bũrũri wa Kenya matũũra matiganĩte, ũkonganithio nĩ Ngai ũgoka ũkaigwo ha? Ũkonganithio nĩ Ngai ũgoka ũkarehwo ha? Alafu nĩ kũnganio wonganio ũkarehwo haha, ũgacoka ũkenda gwathana, tondũ wendete gwathana handũ ha gũthikĩrĩria ũkenda kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. We ũnganithĩtio nĩ Ngai wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ me Canada, nĩ kũrĩ me UK,
kuri me githunguri gathanje mujeme ni kuri me gathanje mujeme makonganithio makarehuha. Hallelujah. Tondu Ngai ni arenda kurikia gwatha ndungata ciake, no thikiririe no nyite. Ngai ni kurikia rarikia gwatha ndungata ciake cia thuri na atumia, na nikio amonganithitie macokanirire hamwe, uthamaki ukorwo wari umwe wa kiugo kia Ngai, matua makorwo mari mamwe ma kiugo kia Ngai, utungata ukorwo wari umwe. No utungata wathie gutuika umwe, hagoka kamundu koimete bururi wa ugeni gakaingĩria mwaki wako kĩgongona-inĩ, ningĩ kambia gũcambaratika, gagoka na madigiri mako, ma PhD mako, uthamaki wako. Hallelujah. Gagoka na mitambo yako, gakuigania ndi mundu kuri haiya. Tathikiriria uigue laini ya 5. Andu acio maroka hariwe mumite bururi wi kuraya, makoima oituri-ini cia kuria iguru riaturira. Itithero ni Jehova oroka na indo ciake cia bara cia mathuguta make niguo anine thi yothe. Tigai kwamukira indo ingi, tondu Jehova ni aroka kuharagania thi ino yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nindona Benedita Wanjiku akiuga wĩ mũgũga. Mũgũga no gũkũ gwitũ Kiambu. Bwana asifiwe sana. Kana mũgũga ĩ Nairobi ndiũĩ. Ni Jehova mũnene wa ita uronganithia itungati ciake ni undu wa ita. We gitungati uronganithio ni Ngai wiko, urekirwo uratuwo ithano ria wira wa Ngai wiko. Bwana asifiwe sana. Nancy Kamau igade mwana wa UAE. Riu giki ni gitungati kingi ki mwena wa UAE kionganithio na itungati cia Ngai ni undu wa ita ria Jehova. We na edio riu wi mwena uriku? Mirikaninya wiko watremina aroige mwena wa Taki. Riu we tajira atiriri Taki ugatuwo gitungati kia Ngai, ukonganithio na itungati ciake ni undu wa ita riake wi bururi-ini wa Taki. Na kau Taki kuri mutumia ungi murata wakwa witagwo Wangui Kihara. Ngai akurathime na ndurigite kunjira uria your husband ahana. Wangui wa Kihara ni ukunjira na wandigira family guku Kenya matirigite kunjerera. Your son ndirigite kunjerera. Ngai witu ni mwihokeku. Monica okay, military igadi mwena wa Saudi Arabia. Kiu ni gitungati gia kuma Saudi Arabia ni gia tungithini hane Jehova. Monica gatuo tona akiuga eiwe mbere masari ige haha Karati na Nyeri nyeigirio haha tamaka neigirio haha. Elizabeth Kiagi ni gitungati gia ita ria Jehova neigirio haha America. Muru wa Jerry uyu muthuri wa bata neigirio haha Edoha Kataro. Alini Mwangi Emoro kana guku Kenya. Okay, neigirio haha ani mugaie guku gwitu Ruiru bypass ni batuwo gitungati tondu Ngai arenda gukwihokera ithano ria kurwa bara nario. Haya, Bwana asifiwe sana.
Nini uyu wa Teremina Bishop? Oh, kai wa Teremina ogi ndi mwena wa. Oh, niguo witaga. Oh, dikio ni wakiona riu uria koi mitambo-ini tiguo koi. Nona ni ngwendete mwarĩ wa ithe witũ, ngeithĩrie your husband mũno na ũngeithĩrie mũrata ũcio wa Ngai, mũrata wa Ngai mũthũngũ, ũmwĩre mũrata wa Ngai ũyũ ũngĩ no mwega na ndarĩ na thĩna. Amen. Julia Njeru egũkũ Wataaramu, Bwana asifiwe sana. Janet Bogo Haruisambu, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni Jehova munene wa ita uronganithia itungati ciake ni undu wa ita. Hana Ndung'u wa Isiraeli, na tutirigite kwaria hana na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ akũmenyereire wega. Hana aronganithio nĩ Ngai arĩ bũrũri wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Hana Muchili nĩigua nĩ ndambĩrĩria kũhingĩra Gĩkũyũ, na niĩ ndiagĩũka mũno. Hana Muchili ekuria Kiseriani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na mũndũ ũgwĩtwo Tenda Kĩarĩ USA, Anĩ Kĩnyanjui Gĩthurai 45. Nĩ Jehova mũnene wa ita ũronganithia itungati ciake nĩ ũndũ wa ita. Bwana asifiwe sana. Nancy Wajiko rega ni ndi mwena wa USA, nĩ gĩtungati na nĩ andũ arĩa Ngai arĩkĩtie gwatha, na nĩ andũ arĩa Ngai arĩkĩtie kwĩra ikayo no. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Samuel Mugweru niĩ ndĩ Samburu County, na mũrata wa Ngai TV iko sawa kabisa. Taigua ngĩkorwo nĩ tũrakĩnyitwo Samburu rĩ, na nĩ wega Mugweru ũgatũroragĩra kũu, ũgatwĩraga kũu ihana atĩa mũrata wa Ngai kũu Samburu. Na andũ arĩa me matũra ma kũraihu nĩ maratũhũrĩra thimũ Nyahururu magatwĩra, Orokarau magatwĩra ũrĩa kũhana. Joseph Gusu arĩ Gĩthurai 44 nĩ atuĩka gĩtungati. Nĩ andũ metanaga itungati makona tarĩ kũrumana mararumana. Bwana asifiwe sana. Robert Mathenge nĩ gĩtungati kuma USA. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũkĩrĩ andũ a bata, githĩ ti ithano arĩa wĩra wa Ngai mũrerirĩria? Githĩ ti kĩo ndagĩũka haha nigetha ndĩmwĩre nĩ gwathwo mũgwathwo? Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gwathwo nĩ merirĩria mathũku. Ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ amaikie mũhuko, meciria maku agũthendũragĩre ũrĩa arenda. Wĩkuĩre meciria maku me magima mahũthagĩre ũrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Nĩ ndĩkĩtie gwatha andũ arĩa nyamũrĩte ngamĩra ũrĩa megwĩka. Ngai nĩ arĩkĩtie gwatha itungati ici ciake, na agaciĩra ũrĩa megwĩka, agaciĩra ũrĩa igwĩka na ũrĩa igũikara. Ici itungati cia Jehova, ici itungati cia ũrĩa ũrĩ ũhoti. Menya wĩ gĩtungati ũrĩ hau ũrĩ, na nĩ Ngai ũtũhomithanĩtie woro-inĩ ĩno nĩgetha twĩrane. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũranie na Ngai ndakarehe gĩtungati gĩgũka gũtũgia. Nĩ gĩtungati gĩgũka tumĩranĩtie ngoro nakĩo. Tuiga nĩ UAE, tuiga nĩ Amerika tweheretie buroka, nĩ Amerika tweheretie buroka. Tuiga nĩ Spain kũrĩa kwa Ellen, nĩ kũu Spain tweheretie buroka. Ithuĩ tũtirenda buroka. Tianga nĩ niĩ ndatwarire gĩthire kũna. Ngũka kũndũ wĩtwo nĩ Ngai.
hinya ũrĩa ndĩrabatara ti waku, nĩ wa mwene itungati ici. Bwana asifiwe sana. Ni wa mwene itungati ici. Haleluya. Na ndona kindu kiega ta guthii kundu tumitwo ni Ngai, wira ni uhuthaga. Wira ni uhuthaga. Mwathani Ngai witu aromurathima. Ni gwitikira gutuika itungati na gwitikira kuganithia gucokanĩrĩrio hamwe nĩ ũndũ wa ita rĩa Jehova. Amen. Muririkane twĩ thĩinĩ wa Jeremia 52. Nĩ 51 kana 52? 51, sorry. Ũhoro wa ithano rĩa wĩra wa Ngai. Na tondũ nĩ watuo ithano rĩa wĩra wa Ngai, nĩ ũgwĩtĩkĩra gwĩka. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua ũrĩa ũkwĩrwo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka gĩtungati. Ndũkamake nĩ njũĩ-inĩ iria tũkũgererio. Maandĩko magĩtwĩrĩtio thĩinĩ wa Isaia ĩno atĩ itigũtũrindania. Ndũkamake nĩ mwaki-inĩ ũrĩa tũgũikio thĩinĩ waguo. Ũyũ mwene itungati ici rĩ, no ũyũ ũronganithia itungati ciake rĩ, ndereka tũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, ona kana ndogo tũnunge ndogo ithuĩ. Twagererio mĩkuru-inĩ na marima-inĩ na ithukĩ-inĩ, ũyũ Ngai agatũkua kĩndayaya tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu kuma haha tũrĩthiaga twĩ thĩinĩ wa roho tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na kama indo ta kehage gwĩtwo Fidelis Mushili kũrĩa Canada. Twana ndĩ tũingĩ niĩ ndĩ mũthuri mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. No niĩ njaragia ũhoro wa ciana cia kĩroho. Menyerera mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Hallelujah. Reke tũthome laini ya 6. Tarĩrai na kĩgi, nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, nĩguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Tondũ ũcio moko mothe nĩ makaregera na ngoro cia andũ othe iringĩke. Na ũhoro ũcio nĩ warĩtio nĩ Amos. Makaringĩkaga nĩ nyota, magakwĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Na Joshua no nginya akorwo nĩ arĩ na ũira wa mũtumia wake na ciana ciake. Ũngĩona mũthuri akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ndarĩ na nganja na mũka. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ, ona inyuothe mwarega Ngai. Ministry kahinga, to ministry nĩ ya mũndũ. Amos akiuga mũthenya ũcio, anake ao na airĩtu anyu, ndiraririkana hau wega, makaringĩkaga nĩ nyota, magakwĩra njĩra ta nyamũ. Joshua okay, lũgagĩthiĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũiguĩ raini ya 8. Na matuĩke nda, ningĩ magwatwo nĩ ruo na kĩeha, makagwatwo nĩ ruo o ta ruo rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo. Rĩu atumia hau nĩ mũĩ ruo rũrũ. Niĩ rĩu haha mũngĩenda ndarĩria atĩa? Takĩ twarie ũhoro wa maitungati na mũnjarĩrĩrie haha. Tika nĩ gũthoma tũthomaga maandĩko-inĩ na tũkametĩkia rĩ, na ruo rũtikĩiguanagĩrwo rĩ, githĩ ruo rũrũ rũtikĩrĩ rwanyu?
inyuĩ mũgereire ho. O mũndũ wao agegio nĩ ũrĩa ũngĩ, namo mothiũ mao mahana ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ni hau rĩu ũhoro wa ruo rwa kũrũmwo no ndĩhatarĩrie na njĩra ya kĩroho, no ruo rũtikĩiguanagĩrwo. Githĩ mũndũ ndakĩiguĩrĩire rwake? He ruo rwaringithanio ta rũrũ rwĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ makagwatwo nĩ ruo rũnene ta rwa mũndũ wanja akĩrũmwo. O mũndũ wao agegio nĩ ũrĩa ũngĩ, namo mothiũ mao mahana ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Haleluya. Teke tũthomera-inĩ ya 9. Atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Jehova nĩ ũroka na gũtikaiguanĩrwo tha. Ugai ameni. No nĩ gũkagĩo na matũkũya na marakara mei mũno, namo matũme thĩ ĩkire ihoru, na manine ehia ayo biũ, mamĩcere mamĩehere. Nĩ gũkorwo o kũu igũrũ njata cia ndũire o iria ihenagia irĩ gĩtutu itigacoka kwara na ũtheri wacio. Haleluya. Riũa narĩo rĩ nĩ rĩgekĩrwo nduma rĩkĩratha, o naguo mweri ndũkarehanĩre ũtheri. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũkahana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Yũthagĩrĩria matu-inĩ ngerirĩria kũinũka. Nanyita rwĩmbo rũu. Cira ũgatuo na kĩhoto. Cira ũyũ wa Ngai ũgũtuo na kĩhoto. Ĩtĩkĩrai gũtuĩka itungati cia Ngai. Tũtungatĩre Ngai ũyũ, twĩre Ngai tũrekere. Ira tũtiroĩ, ũmũthĩ nĩ twamenya. Nĩgetha cira ũkĩigĩrĩrwo metha-inĩ ya Ngai, tũgakorwo tũrĩ amwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Cira ũgatuo na kĩhoto gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mũthenya niĩ kwanja na ndikwenda kuga ũgakĩa. Mũthenya ũgũkĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũhane ta thakame. Ndĩũragio gakorwo ho, ndĩũragio gakorwo ha, ndĩũragia gakorwo ha, thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Cira ũgatuo na kĩhoto gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũrũina rwĩmbo rũu na Ngai amũrathime. Haleluya. Reke tũgurie na haha tuone, tondũ ithiĩte nĩ nene. Atĩ nĩ kũhũra thĩinĩ wa raini ya 11, Isaia 13:11, nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũru wayo, nao andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina, o naguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ kũhũra ngahũra thĩ, nĩ kũhũra ngahũra thĩ nĩ ũndũ wa ũru wayo, na andũ arĩa aganu ndĩmaherithie nĩ ũndũ wa waganu wao. Naruo rũng'athio rwa andũ arĩa etĩĩ nĩ ngarũnina, o naguo mwĩĩkĩrĩro wa arĩa meitua nda ndĩũnyihie. Mwĩĩkĩrĩro wa andũ arĩa meitua nda, arĩa mũrona rũcinĩ na rangi na hwaĩ-inĩ andũ meitua nda, Ngai nĩ ekũnyihia mwĩĩkĩrĩro wao. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mũratuĩka itungati cia wĩra wa Ngai.
turonganithio haha tuitungati ciake ni undu wa ita ria Jehova twihokerwo ithanwa ria kurwa bara narĩo uthamaki-inĩ wa Ngai witũ tondu cira rorete gũtuo na kĩhoto thĩinĩ rorete kũng'aũranio no Ngai ndũkana tuime muoyo wa tene na tene ndũkana nyume muoyo wa tene na tene ndirikana tu ona maũhũthũ makwa tondu wĩtagwo Ngai niĩ ndirĩ haha nĩ tondu wa ũndũ ũngĩ ndi haha nĩgetha ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia onawe gĩtungati gĩkĩ ũthikĩrĩrie ndũrĩ haha nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua ndũrĩ haha nĩ ũndũ wa ciama na morirũ wĩ haha nĩgetha ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia ndukamakio nĩ igenyo ndukamakio na ndukanoigeca ndukanakane ũngĩkerwo nĩ wĩkĩte ũndũ uga haya exactly ona ndiũĩ mũramenyeire kũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amwĩke wega rekei tũhoe mwene thĩ mwene igũrũ githĩ tiwe ũronganithia andũ aku twĩkĩre ita-inĩ rĩaku tũma tũtuĩke aita rĩaku twĩyohithania na kĩgongona gĩkĩ ũtũtue ita rĩaku we Jehova nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe ũtũtuĩte ithanwa rĩaku rĩa kũrũa mbara narĩo no rĩo gũtwatha noguo tũgwĩka we mwene ũhoti we ũrĩkĩtie gwatha andũ arĩa wamũrĩte na ũkamera ũrĩa megwĩka we ti-itherũ wĩtĩte njamba ciaku andũ arĩa makenagĩra ũhoti waku andũ arĩa makenagĩra ũnene waku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ wĩtĩte andũ aku nĩgetha meke maũndũ marĩa matũmĩte ũrakare mahunjie kiugo gĩaku na marie ũnene waku ũrĩa ũtariĩ nĩgetha marakara maku mei mũno mahorahore tũtue itungati ciaku ũguo tũnganithĩtie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ no twĩhokere ithanwa rĩa kũrũa mbara narĩo ti-itherũ ũtungata nĩ mbara gũtirĩ na thĩna na gũtirĩ na ũndũ tũgwĩtigĩra nĩwe twĩhokete Jesu mũthamaki wa thamaki nĩwe ndĩhokete we Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno we mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre mbara ciothe hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ mbara ciothe igua tha na ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV ũrĩa icirĩirwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha njĩra iria iragererwo njĩra cia mĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũciguũria nĩ ngenagio nĩwe we ũtarĩ wahiga ndundu yothe rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku ndacokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mekũruta sadaka ciao arĩa mehokekaga na sadaka ciao na icunjĩ ciao cia 10 Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Jehova wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha rathima wĩra wa moko mao arĩa mehokekaga na indo ciao mũthamaki wa thamaki thamakĩra riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega
ngathia kirathimo muno kuri andu aria othe marugamite mwanya-ini, kuri andu aria othe mararuta indo ciao, aria monaga ni wega kunyitirira huduma ino, Ngai amurathime, na aria monaga ni wega kunyitirira wira uyu, Ngai amurathime, ona mutacokaniririo ikundi ukeita wi gikundi gia gitungati, Ngai akurathime na gwike wega. Ngai areke tuonane hwaini na tukiririkane tuthii na mbere na kuhoera mweri 3 wa gatandatũ, na andu aria othe arwaru ni moke tuhoe hamwe na twitikie Ngai hamwe. Kuri undu Ngai egwika, kuri uhotani Ngai ekurekereria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twitikia ona tucokia ngatho. Amen. Bye bye. God bless you. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩre rĩothe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũri waria angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene, ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo eku kana Njatha-inĩ eku? Njatha-inĩ Church itura ria Ngomongo, umite miena ya rugongo ona miena ya kianda, uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge uigirwo itura ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motu.